Kameme TV rĩu riuma ikereka rĩa mbere rĩa mathaga maitũ na ngũkwĩra mathaga nĩ kwega tondũ ona nĩ ndaigua wega ndĩ maĩ-inĩ macio. Na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ikereka rĩa kerĩ na Madam Esther nĩguo tũkorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ mũkawa wa New Rain. Na tũgĩcokereria Madam Esther, hihi kĩoneki gĩkĩ wakĩona wekire atĩa? Rĩrĩa ndagĩire na kĩoneki gĩkĩ rĩ, nĩ ndethire mũndũ ũrĩa ingĩhe kĩoneki gĩkĩ na ngĩciria ngĩona Jimmy tondũ nĩ athondekeire handũ hangĩ rĩ, ngĩona mwanake wĩtagwo Jimmy Kuria rĩ, no ahote gũthondekera kĩoneki gĩkĩ kiume ũrĩa ndendaga, na nĩwe ndetire ngĩmwĩra ũrĩa ndeciragia ngĩmũhe, na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamũnengerire kĩoneki gĩkĩ nĩ ahotire gũkĩoya na gũthiĩ na mbere nginya harĩa tũkinyĩte. Nĩwe ũkoretwo ũkĩrora kũndũ gũkũ, gardens ici twĩ nacio gũkũ ciothe, ona mĩako ĩrĩa twĩ nayo gũkũ guothe, Jimmy nĩwe ũkoretwo agĩtwakĩra. Ngatho cia mwanya Jimmy. Kwega mũno. Ngakena nĩ gũcemania nawe. Ona niĩ ndĩ mũkenu nĩ gũcemania nawe. Ĩĩ gũkũ mũkawa-inĩ wa New Rĩu Rain. ihinda rĩu rĩngĩ rĩatigara rĩ, rĩa kũnogora magũrũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũnyonie ũthaka wa New Rain. Gũkũ nĩ kwarie na nĩ kwega na nĩ gũthaka toguo weyonera. Na nĩ tũkĩrutĩte wĩra ihinda inene na nĩ ngũgũtwara kũndũ gũtiganĩte nĩgetha wone ũrĩa twarutithirie meciria ma Esther nginya magĩtuĩka kĩndũ kĩronekana maitho. Yes. Na twambe twambĩrĩrie na mĩtĩ ĩrĩa mũhandĩte gũkũ. Nĩ tũrona mĩtĩ ĩno, hihi nĩ mĩthemba ĩrĩkũ? Nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ ya gĩtene na tũkahanda mĩtĩ ya kĩrĩu kũndũ gũtiganĩte, na tũkahanda mahũa. Ĩĩ. Hihi woire ihinda rĩigana atĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa Esther? Mĩgũnda nĩ ĩrĩ challenge nĩ ũndũ wa mũtĩ ũngĩkagimara nĩgetha wĩigane ũrona mũtĩ ũyũ wĩigana, nyeki ĩngĩkanyita ũũ ĩhana nĩ ĩkuaga ihinda inene. Koguo nĩ tũkuĩte ta mĩaka 3. No rĩu nĩgetha nyeki ĩnyite wega rĩ, nĩ ĩkuaga mĩeri 6, no rĩu function ĩkambĩrĩria. Ĩĩ. Rĩu haha twĩ haha twĩ handũ hetagwo Kahawa Gardens, nĩ mũgũnda mũnene toguo ũrona, na twĩna automatic irrigation system icio ũrona ikĩhũra maĩ. Harĩa ũguo twĩna dam nĩyo nyene maĩ maya tondũ tũrogotaga kĩguo. Nĩ twagĩire na meciria tondũ gardens ndũngĩhota kũ maintain ũtarĩ na maĩ, tũrogotaga kĩguo. Toguo Madam Esther gũkwĩrĩte, tũgakĩingĩria damu itũ, kuma hau nĩ tũthondekete mũtaro ũgathiĩ nginya rũĩ rwa Theta. Koguo kunĩrĩria rĩrĩa damu yaihũra. Nĩ ũndũ ũcio maĩ macio nĩmo tũcokaga tũkoya tũkahũra na irrigation ĩno ũrona nĩgetha tũgakorwo na greens gardens all the time, kwĩ riũa kana gũtarĩ. Koguo nĩ kuga maĩ maya nĩ marĩa magũthiũrũrũka na ti atĩ nĩ maĩ hihi bili ya maĩ igũrũ. Aca, bili ya maĩ gũkũ tũtikoragwo na thĩna tondũ initially kĩarĩ kĩoneki kĩa Esther na nĩgetha tũhote gũkĩrehe kĩhano ũyũ kĩhana kũndũ gũkũ gwahanaga tarĩ kware tondũ hĩndĩ ĩmwe Mũcaina agĩaka enjaga maramu kũndũ kũrĩkũ. Koguo nĩ tũhotete kũ import red soil nyingĩ mũno nĩgetha gũkinyanĩre gũtuĩka as green as it is, na tũkĩona harĩa tondũ irima rĩarĩ iriku mũno kware yarĩ nene tũtige kũihũria twenje tũrĩkĩrĩrie wega nĩgetha ndemu ĩkagĩa maĩ, maĩ macio tũkahũthagĩra. Nĩ ũndũ ũcio bill ya maĩ it is almost zero. Kwa ihinda rĩrĩa mũkoretwo ho rĩ, hihi nĩ ũngiuga nĩ igongona ta rĩa rĩigana atĩa rĩrĩa wanakorwo ũngĩrahĩra harĩ kĩrĩa mũndũ augaga, na kwa ihinda rĩrĩa ngoretwo ho nĩ njĩkĩte ona nona, hihi nĩkĩ ũngĩrahĩra kĩhanĩkĩire garden ici? Ũndũ wa mbere twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩrahĩra thĩinĩ wa garden ĩno, tondũ nĩ twĩkĩire mohiki manene mũno, toguo wona twĩna wariĩ mũnene mũno. Koguo andũ arĩa mena mohiki manene Nairobi, Thika na area ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie gũkũ rĩ, mokaga kũndũ kũrĩkũ? Koguo magongona marĩa twaneka manene mũno nĩ ma mohiki. Number 2, nĩ tũtĩkĩte mũno tondũ thĩinĩ wa mũkayo witũ ndũhotire kũhingũrwo nĩ Mama Ngina, Her Excellency, our First Lady, wa mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo tũkaigua tũtĩkĩte na twĩtĩkĩrĩkĩte ta New Rain. Ĩĩ. Na tũkĩrora ũhoro wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũndũ. Nĩguo. Thĩinĩ wa biacara nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ. Ndamenya kĩoneki gĩaku ngageria gũkĩũraga. Nĩguo. Nĩguo gũkinyanĩria kĩa gĩkĩ kĩa Esther. Yes. Principles ciaku nĩ ta irĩkũ, na hihi mũndũ wĩna kĩoneki gĩake na ndangĩhota gwĩkinyanĩria we mwenyewe agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora atĩa, na ngĩrora mũndũ ũngĩmũteithia atĩa? Wa mbere niĩ ta Jimmy, I'm very passionate about nature na nĩ ngũrĩte na ũkristiano thĩinĩ wakwa, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mwĩhokeku na ndĩna that passion ya ũhoro wa nature. Rĩrĩa Madam Esther, tondũ ndĩmũrutĩire wĩra handũ hangĩ na nĩ na arata ake aingĩ nĩ monete ngĩruta wĩra ũyũ wa landscaping. Rĩrĩa Madam Esther anjĩtire na twaikara thĩ, ndaiguire ingĩhota kũmũteithia rĩ, to niĩ ngũteithĩka na toyo gũteithĩka, twĩna andũ aingĩ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya megũteithĩkĩra kũndũ gũkũ. Kwa mũhiano acio mekire mohiki gũkũ nĩ makoretwo magĩthumbũka mũno. Ũngĩrora nĩ kũndũ kũnini mũno ũngĩona kĩwanja kĩigana ũũ. Koguo andũ arĩa marakorwo na mohiki manene kũndũ ta Thika, kũndũ ta Nairobi, nĩ marathumbũka makĩetha kũndũ kwa ngiri nĩ magĩte. Na rĩu nĩwona nĩ ũndũ wa wĩhokeku wakwa rĩ, na nĩ ũndũ wa that passion, nĩ tũhotete kũgĩa na ũndũ ũyũ. Tondũ ta rĩu ũngĩrora mwena ũrĩa nĩ ũkuona twĩna parking nene mũno, twĩna parking ya ngari ta 500, twĩna kĩwanja gĩkĩ no gĩkue andũ ta 3000 matekũhatĩkana, na no gĩkue andũ 7000 mahatĩkanĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kĩharo kĩnene mũno na kĩngĩkĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Kĩrĩa kĩho mũndũ ũngĩenda gũkorwo na investment kana ũngĩenda gũkorwo na kĩoneki gĩake kĩrakinyanĩra, kĩrĩa mũndũ angĩbatara kũrora kũringana na niĩ, number 1, mũndũ ũcio arutĩte, ũcio ũrenda kwĩhokera kĩoneki gĩaku rĩ, nĩ atĩ ũngĩ eĩkĩire we mwenyewe, nĩ atĩ ũngĩ ekĩire andũ angĩ moĩ, na nĩgetha ũhote kwĩhokera mũndũ ũcio maũndũ. Tondũ kaingĩ ũkoraga mũndũ araumĩra na kũu agakwĩra ogo gwaka mũkawa, nĩguo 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 nĩ harabatarania mũndũ akamba kũrorwo history yake na nini na thutha. Nĩ important tondũ briefcase contractors nĩ maingĩhĩte mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na andũ a maheni maroraga o mbeca tu. Niĩ tiga mbia nĩ ngoretwo ngĩrora friendship na relationship itũ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa wothe ngoretwo ngĩruta. No gũkĩrĩ andũ aingĩ ngĩthanie, na o ũguo tũrĩ aingĩ rĩ, noguo kũrĩ ona aingĩ angĩ a maheni. Ũhoro wa ciana naguo nĩ mũkoragwo mũrorete, tondũ wakĩhota gũgĩthondeka hagwĩka gwĩkĩra ũhiki, to mwana wakwa atinde gũkũ eroreirie akũrĩte maitho. Ũndũ wa mbere ingĩaria ũhoro wa New Rain, mwene agĩciria akoretwo ecirĩtie mũno ũhoro wa family issues. Ta rĩu ũguo waigua ndakwĩra tũtiendagia njohi, njohi ĩrĩa hihi twendagia tu nĩ wine, we just serve wine only, nĩ ũndũ wa kũrora family matters. Number 2, nĩ ũkuona bouncing castles ci harĩa cia ciana, na nĩ tũrĩ baithikiri, twĩna jogging tracks. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgeretie mũno kũrora ũhoro ũcio wĩgiĩ family. Na ta weekends nĩ tũkoragwo na activity nyingĩ mũno andũ merehete family ici ciao. Nĩ wakĩonera gardens citũ ũrĩa cithaka, na nĩ wakĩona ona gũkũ no tũhandĩte mahũa. Na rĩu nĩ ngwenda gũkũ hand over officially to Madam Esther, nĩgetha akuonie indo icio ingĩ ategũkuonetie cia gũkũ gwitũ New Rain. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Jimmy, na nĩ njũĩ no tũgũcemania rĩngĩ nĩguo nani ũkĩnyonire ngũhanda nyeki gwakwa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ngatho cia mwanya mũno. Karibu sana. Thank you, thank you, thank you, thank you. Madam Esther, nĩ wacokereria ũrutĩte wĩra mwega na gũkũ nja. Wona kũhana atĩa? Nĩ gũthaka mũno, na nĩ kũrengerera kwagĩrĩire na nyeki. Rĩu nyeki nĩ mĩthemba mĩingĩ, no quality ya nyeki ĩyo nĩ njega. Karibu sana. Rĩu tondũ ũkĩrĩ gũkũ, nĩ wamenya rĩu gũkũ no irio tũrutaga, tũkoragwo nacio. Rĩu no nyende ũrũme kĩndũ haha nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa tũrugaga. Nĩ ngatho. Thank you. Karĩra haha. Thank you. Thank you. Karibu. Thank you very much. Haha tũhetaga island, na nĩho nyendete mũno tondũ nĩ ũraigua hena karĩera kararehwo nĩ ũndũ wa maĩ maya, na gĩthũngũ tugaga ka breeze. Koguo nĩho nyendete mũno, na rĩu wĩ karibu mũno. Thank you. Na ĩno nayo tũmĩtaga afternoon tea, tũheanaga kuma thaa 10, tũkanyua na champagne kana ũkanyua na gacai karĩa wendete kana kahũa. Na rĩu wĩ karibu. Thank you very much. Na thengia haha tondũ ndĩrenda tũkorwo tũgĩtiriha, hihi nĩkĩ kĩngĩ hihi kũrĩa thĩinĩ gĩkuo? Kũrĩa thĩinĩ twĩna indo nyingĩ, tondũ hena handũ hangĩ ha gũikara, he restaurant. Restaurant ĩyo ĩthiĩte nginya kũrĩa thĩinĩ, twĩna metha kũndũ andũ mangĩikara, na twĩna coffee lounge harĩa twarugĩra andũ kahũa maikaraga, na hena itĩ cia mwanya cia kĩhurũko, mũndũ egũikara akahurũka wega. Na kũrĩa igũrũ rĩ, twĩna conference room, na no tũkorwo twĩna andũ ta 30 maikarĩte thĩ na mageka conference yao wega, na twĩna indo ciothe iria ihũthĩrĩkaga thĩinĩ wa conference. Nĩguo tũhana kũu thĩinĩ. Tukirora ũhoro wa we na gũkorwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ biacara, kwĩna atumia aingĩ marenda kwambĩrĩria biacara Na hihi nĩ makwamĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, hihi ũngĩmera atĩa? Ũrĩa ingĩra atumia nĩ kwĩĩtĩkia na kũmenya mũndũ wothe aciaragwo ena kĩheo. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na iheo ciake. Mũndũ amenye kĩheo gĩake nĩ kĩ. Okorwo kĩheo gĩaku ũraigua nĩ kũrugĩra andũ, ũmarugĩre na ũmarugĩre wega ũtegũ take shortcut. Na okorwo nĩ wĩra ũngĩ ũraigua ũhetwo, thamiri cia mũndũ nĩ imwĩraga kĩrĩa ahetwo, na no nginya ũkamenya kĩrĩa ũhetwo na kĩu ũhetwo ũkĩrũmĩrĩre. No ũrĩa ningĩ ingĩenda kũmera matikende ũhoro wa gũkobania. Kuona mũndũ ena mũkawa na nĩ ũrathiĩ na mbere wega, kana wĩna nduka ya kwendia mũtu nĩ ĩrathiĩ wega ũgeciria nawe nĩ ũkũiga. We wĩthikĩrĩrie thĩinĩ ũigue nĩkĩ kĩu gĩ thĩinĩ waku, na wambĩrĩrie biacara kũringana na kĩrĩa ũraigua ũkĩheo nĩ Mwathani. Rũhonge rwa mĩkawa rũkoretwo na mathĩna maingĩ kwa ihinda. Hihi nĩ atĩa ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka, hihi kũheana ta incentives ũguo nĩguo gũtigĩrĩra hihi nĩ rwagacĩra? Ũndũ ũrĩa ingĩenda thirikari ĩtũteithie naguo mĩena-inĩ ya mĩkawa ĩ, wa mbere ngwĩciria kwĩ magoti maingĩ mũno thirikari ĩtwĩkĩrĩire, na rĩu ndĩrageria gũ create wĩra, no ngĩgeria gũ create wĩra ũyũ rĩ, ngathiĩ ngatũngwo nĩ magoti maingĩ. Ona itanona kĩndũ rĩ, aya andũ na mabairo nĩ marenda igoti, ndĩhere igoti rĩa mũthemba ũyũ, rĩa mũthemba ũyũ, na hatirĩ handũ ingĩthiĩ njuge atĩrĩrĩ, ambai mũhe grace period, nyambe ndĩthugunde wega nĩgetha hote gwĩka atĩ biacara ĩno wega, alafu ngĩcoke ndĩmũrĩhe magoti. Ũguo no nyende thirikari ĩtũteithie na ũhoro ũcio wa gũtwehereria magoti mau maingĩ. Ũndũ ũngĩ, mĩaka ĩ hau kabere-inĩ rĩ, nĩ ndaiguĩte PS ũngĩ warĩ ho wa tourism, nĩoigĩte atĩ nĩ tũrĩheagwo mbeca andũ arĩa marenda kũrehe gwaka mĩkawa, tũkaheo mbeca cia gwaka mũkawa na tũkaheo grace period. Ũndũ ũcio tondũ nĩ njũĩ wĩ handũ bairo-inĩ rĩ ya thirikari rĩ, no wende ũthiĩ ũrutwo na ũcokio raini andũ arĩa marenda gwaka mĩkawa, tondũ Kenya gũtirĩ na mĩkawa mĩiganu. Ta rĩu gũkũ Nairobi tũngĩgĩa ageni 100,000 rĩ, tũtingĩona gwa kũmatwara. And especially mĩkawa ya 3 star na 4 star nĩ mĩnini mũno. No nyende thirikari ĩtũteithie twetherwo mbeca, tũheo mbeca cia gwaka mĩkawa na tũheo grace period nĩgetha tũhote kũrĩha mbeca icio tũkũheo nĩ thirikari. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkia, na nĩ njũĩ kũrĩ na kairĩtu karĩ handũ mũciĩ-inĩ karatwĩrorera, na kĩoneki gĩako karauga ingĩenda gũkahana ta Madam Esther, hihi ũngĩkera atĩa? Kairĩtu kau ingĩkera atĩrĩrĩ, gathiĩ na mbere na gĩthomo, okorwo nĩ gatware thukuru, komĩrĩrie gũthoma, gathome na gathome na karĩkie, gacoke kamenye atĩrĩrĩ, gũtikoragwo wĩra wa atumia na wĩra wa arũme. Wĩra o wothe mũtumia kana mũndũrũme rĩ, no ahote kũruta. Na kairĩtu kau rĩ, gatige gũkorwo na guoya. Na tũirĩtu nĩ twa mĩthemba mĩingĩ na tumĩte matũra maingĩ. Rĩu no njarĩire mũirĩtu umĩte maybe area ĩno, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũirĩtu umĩte let's say Kiambu ena opportunity ciothe, no ndĩmwĩre oe opportunity icio ciothe ahetwo, athome, athome nginya gĩthomo, na gĩthomo gĩtithiraga, athome gĩthomo kĩingĩ, tondũ wathoma, ũrĩa ũrathoma noguo ũrathiĩ meciria maku makĩhingũkaga, na noguo ũrathiĩ ũkĩonaga maũndũ maingĩ ũngĩka. No matige kwenda atĩ mathoma makinya kĩrathi gĩa kana kana form 4 atĩ rĩu nĩ hĩndĩ marenda gũthiĩ kũngania mbeca. Gũtirĩ kũndũ kũnganagio mbeca. No njĩre kairĩtu kau kambe gathome gakinye university, no na gakinya university degree ya mbere ti kĩndũ thikũ ici, gathiĩ ona mbere na gũthoma, na karĩkia gũthoma rĩ, nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno manene kangĩka. Koguo no nyende tũirĩtu twĩrirĩrie kwenda gĩthomo, na makĩria mũno twende Ngai. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa mahinda maku, na nĩ mwĩhoko wakwa ona mwĩroreri witũ nĩ akorwo akĩgunĩka na maũndũ marĩa wakorwo ũgĩtũtarĩria makĩria megiĩ thabarĩ yaku ya mũtũrĩre no na kĩoneki gĩaku kĩa New Lane nĩ mũkawa wa kĩrĩu. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndirĩ ũndũ nguongerera kana nduta ndute, nĩ weyonera maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩma nĩ mega na maya nĩ mathaga, na tabarĩra yuma mathaga maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtugĩtwo nĩ Esther Njeri agĩtũtarĩria thabarĩ yake. Nĩwe mwambĩrĩria wa New Rain, nĩ mũkawa wa kĩrĩu ũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega nginyagia mũthenya ũngĩ mahinda o ta maya tũcemanie rĩngĩ. Thank you. Thank you.